Thutha wa mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria gũkĩrĩra magavana gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akiuga nĩ magondereire harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere, rĩu magavana gĩtarũ gĩkĩ nĩ meteteire makiuga mũingĩ wa kaunti ciao ndũtigĩtwo na thutha nĩ kaunti iria ingĩ cia bũrũri. Gwĩ projects nyingĩ mũno mũno ci in the pipeline cia gũteithio nĩ igũteithio nĩ thirikari nene, na tũgũkorwo tũgĩtwarĩra blueprint itũ president witũ nĩgetha one projects iria tũrenda tũteithie, na yetereire report ĩyo ĩrĩke nĩgetha ahote gũteithia kaunti itũ. Already ta rĩu gwakwa ndĩna Makĩaria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya kaunti 10 iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, magavana aya nĩ maugĩte nĩ mekĩrĩire mũno kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ ũrĩa matongoragia na gũtigĩrĩra thirikari nene nĩ yathundũra tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ici. Tũraheo 2 bilioni tu cia maendeleo. 2 bilioni ũngĩhota ũngĩgaĩra ward 25 ta rĩu kaunti ya Nyandarua, tũbeca tũnini mũno mũno. Tũngĩaga mbeca ingĩ cia kuma na nja iria tũngĩhota gwetha twĩta block, na nĩkĩo tũrenda gũthondeka block ici nĩgetha tũhote gũthondeka industries, youth itũ mahote gũtuĩka empowered, mathondeke cottage industries, the micro industries iria mathondekete, SACCOs ciheo hinya, akorwo nĩ atumia mateithio, akorwo nĩ andũ arĩa mena mawathe mateithio. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo Francis Kimemia, ũrĩa nĩwe gavana wa kaunti ya Nyandarua, nĩ orĩtie ateti matige kũingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Tũngĩrehe maũndũ ma siasa rĩu kana maũndũ ma 22 na kĩndũ, block ĩyo ndĩngĩrũgama, gũtirĩ block ĩngĩrũgama, tondũ andũ megũkorwo makĩanjia kũrũa, makĩanjia kũrania nũ tũga support andũ a gũtwarithia agenda cia maendeleo na mbere. O kahinda-inĩ o kau, gavana wa Meru Kiraitũ Mũrũngi nĩ orĩtie thirikari nene ĩteanĩrie mũtambo wa marĩhi ma thirikari wa IFMIS, akiuga mũtambo ũcio ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari cia matũũra gũkinyanĩria motungata macio kũrĩ mũingĩ. For us to do anything in the county, it has to be approved by a clerk, either in COB or in Treasury. Our people are now living in Nairobi. Kiraitũ nĩ ongereire kuga mũtambo ũcio ũgunaga andũ anini ministry-inĩ ya kĩgĩna arĩa marĩ na ũhoti wa kũũthoga, no ũkanyamaria mamirioni ma Akenya arĩa mabataraga makĩria motungata kuma kũrĩ thirikari cia matũũra. We have come to learn that IFMIS is deliberately closed. When the government is not able to collect enough taxes to meet our development needs, it plays around with the, you know, with IFMIS. And sometimes they might open for one hour at midnight. A few people push their things through, then it closes again. Ngwatanĩro ya kĩwonjoria gatagatĩ ka bũrũri ĩrehete hamwe kaunti 10 iria nĩcio Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Laikipia, Embu, Meru, Naikuru na Tharaka Nithi.